Handũ hangĩ ngĩthiĩ kwaria, ndathiĩ kwaria rĩ, na nĩ ũkĩũra ndĩmeraga, ndĩmeraga usipeane na ndũgagĩkua, makĩnyandĩkĩra ciũria, kana gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nyonaga mami na baba magĩka sex, koguo ngĩkoria kanyone thutha ũcio, gakĩnjĩra kwao tondũ nĩ mbathia mekĩrĩte rĩ, gatũrĩte karima mbathia-inĩ. Niĩ ũkareka ngende. Nĩ ũkũhutia i Ĩĩ, twende ĩĩ. macho yangu, Macho yangu, masikio yangu, masikio yangu, mapua yangu, mapua yangu, mdomo yangu, mdomo yangu, matiti yangu, matiti yangu, roho yangu, roho yangu, kitovu yangu, kitovu yangu, mbere yangu, mbere yangu, nyuma yangu, nyuma yangu. Na ũkahutia nyuma wega. Nyuma yangu, Ehe. miguu yangu, miguu yangu, mikono yangu, mikono yangu, ngozi yangu, ngozi yangu isitumiwe vibaya, isitumiwe vibaya katika jina, katika jina la Yesu, ya Yesu. Ndĩrakwĩra Ngũgĩ, kana ka mĩaka 2 kanyonaga gakauga rwĩmbo rũu ta poetry. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ndũrĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe, ũgĩ share na ũgĩ comment. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na kwĩna andũ aingĩ mũno makenagio nĩ ithuĩ nĩ tondũ ũrĩa tũmaheaga ũhoro na njĩra yerekereire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũreheire mũgeni wa mwanya mũno, na nĩ maitũ, mũndũ tũĩ kahinda kanene mũno nĩ njũĩ wanamuona hĩndĩ ĩngĩ, ũtũheaga ũhoro cararũkũ na njĩra ĩrĩa yerekereire. No mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni na atũgeithĩtie nĩ wega ngũririkanie nĩ atĩ tũkũririkanagia nĩ wega gũikara wĩbangĩte, na waikara wĩbangĩte tũkwĩraga ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu. Angĩkorwo nĩ ũkoragwo na ka, nĩ wendaga gwakĩrwo na wĩna itanya rĩa gũkorwo ũgĩakĩrwo, tũkwĩraga wathiĩ gwa Promito Sacco nĩo makwĩraga hihi ũrabatara gwĩka atĩa. Promito marakwĩra ũrabatara gũkorwo wĩna kĩea, wakorwo wĩna kĩea magakorwo magĩgũtarĩria atĩ ũrathiĩ kũrĩ o ũkamera magwakĩre nyũmba ya bedroom 2, bedroom 3, mũgatara na BQ. Mwatara na BQ magakwĩra ũmabandi 30% na magũbandi 70%. Ũmũrĩhage oro kahora oro kahora. Ĩtĩkĩra kũmaria ũkĩhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩyo 0729546546. O ũguo tu. Nganyita mũgeni witũ ũgeni mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũigue marĩa tũharĩrĩirie. Nĩ wega. Thank you so much. Tũrenda ndakwĩra mũgeni witũ ngwĩciria nĩ mwakĩmuone na macicio. Wega mũno, nĩ wega mũno kijana. Wanyita maitũ. Ĩni, nawe ndwakĩona mbui ũkĩrĩ nacio. Gũtuĩkaga kĩongo kĩ mbui gĩtiagaga wa kuga. Nĩguo. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. We wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Nĩndakena nĩ gũka gũkũ gwaku. Ĩ, karibu sana. Thank you. Ta geithia eroreri itũ nĩgetha makũmenye wĩtambũrũkie wega. Mwĩroreri wĩ mwega? Njĩtagwo Catherine Karira. Na rĩtana rĩakwa mũtũrĩre-inĩ nĩ kwĩra ciana citũ cimenye citikanae kuga woi narĩ korwo nĩ ndoĩ. Na njaragĩria airĩtu ngamera wasipeane. Na ngarĩria ciana cia boys ngamera gũtirĩ hĩndĩ makĩiyũra mbegũ magambea tutho matingĩtuthũka. Nĩkĩo ndoka. Karibu sana. Thank you. Rĩu rĩ, nĩ twakena mũno tondũ wa- nĩ tũkoretwo tũgĩgwetha, nĩ njũĩ tũkoretwo tũgĩbanga na tũkahĩtania ũguo na tũkahĩtania ũguo. Nĩguo. No ũmũthĩ ndĩrenda, you know, ithuĩ nĩ tũrenda ũmũthĩ ũtũtare na njĩra ya mwanya mũno, nĩgetha hihi tũmenye ciana citũ ciĩ mũciĩ, that is one thing. Na matukũ maitũ marathiĩ o maũndũ makĩgarũrũkaga. Nĩguo. Passion yaku ya ciana yoimire kũ? Twambĩrĩrie hau. Mũndũ ũngĩ nĩ anjũrire kaĩ ndacemanĩtie na ũ. Gwekire ũguo Ngũgĩ. Kũrĩa ahikĩte rĩ, my brother in law akĩndehera kairĩtu ka girlfriend karĩkia, ona gatiarĩkĩtie university, niĩ ndarĩ mũhiki. Gakĩnjĩra kareigua ma gatingĩcoka cukuru nĩ ũndũ wa njamba ĩno. Ngĩkera ndũcoke cukuru, ndigũkĩrora gwathiĩ na kũu mbere. Gakĩwarega. Karega rĩ, ngĩona gaka ndinagateithia, ingĩteithia mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo ndanjirie kwĩra andũ atĩ sex ndĩrĩ mũico, gũtirĩ mũndũ ũgakua nĩ kwaga sex, na o mũthenya nĩ marakua nĩ tondũ wa sex. Na marakua makamĩtiga. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ rĩtana rĩa Ngai Ngũgĩ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũkiri mũno biũ. Ona gwitũ itũra gũtirĩ andũ manjũĩ, nyona ndĩ mũkiri. Koguo Ngai angĩenda gwĩka ũndũ thĩ rĩ, acaragia mũndũ ũrĩa available, akamwĩkĩrĩra maũndũ, tondũ maũndũ marĩa ndutĩtwo nĩ Ngai, ona niĩ mwenyewe ngĩmakaga. Kwanza ndaigua atĩ niĩ ndĩrera kĩrĩndĩ wasipeane, ngaigua Ngai. Karigwo ũngĩhota atĩa kwaria maũndũ ta mau mbere ya andũ? Arabu rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mwarimũ wa Sunday school, ngĩona rĩrĩa ndaiguire kairĩtu ka mĩaka 9 Nĩ kohanda na ndĩ nyina wa kairĩtu na kamwana, ngĩrigwo gwathiĩ atĩa. Koguo ngĩmenya no nyanjie kwĩra ciana, ngĩthoma mũno Kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte, "Do not spend all your energy on sex." Tamere. Ngĩona, angĩkorwo Kĩrĩkanĩro nĩ kĩrauga, "Do not spend all your energy on sex" rĩ, na kĩu nĩ kĩrĩa gĩthomagwo nĩ ciana rĩ, kaingĩ kĩmera akĩrĩ ũru. Aca, ti ũru. Na maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũhithagĩrĩra maũndũ rĩ, areraga thĩna, no ũrĩa ũrũithagia rĩ, nĩ thayũ arehaga. Koguo ngĩmenya atĩrĩrĩ, o ũrĩa Kĩrĩkanĩro kiugĩte, andũ akwa rĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ngĩciria, ngĩtaũkwo nĩ maũndũ macio. Ndataũkwo nĩ maũndũ macio rĩ, Ngai akĩhe maũndũ matatũ, akĩhe no nginya kĩndũ gĩothe ndĩyaragia ngahe andũ information nĩguo ũmenyo. Ndamahe information rĩ, ngamahe fact ũrĩa kũhana, ngacoka ngamakania. Tau tũgĩka show ĩno rĩ, nĩ ndĩraririkana mũthenya wa UKIMWI, na UKIMWI rĩrĩa wokire rĩ, nĩ twawĩtigĩrĩte mũno, no kũngĩ ndũĩ ndũkaga na rũhuho. No nginya andũ monane. No nginya andũ monane. No to nginya monane, tondũ nĩ twaciara ciana ciĩnaguo. Koguo no nginya tũmĩoya tũkũgitĩra ciana citũ, tondũ ciana citũ rĩ, nĩ rũciũ rwitũ na nĩ ũmũthĩ witũ. Koguo niĩ ndĩmaheaga ũhoro gĩtaũ. Niĩ ona kĩũria ingĩ ngũkũria maita maingĩ mũno andũ makorwo magĩtanaga ũhoro wĩgiĩ kĩhiko, kwaria ũhoro wĩgiĩ sex nĩ waganu? Ti waganu ona hanini. Angĩkorwo Ngai nĩ arĩtie ũhoro wa sex rĩ, na kĩndũ gĩothe Ngai ombire rĩ, augire it is good. Koguo ti waganu ona hanini. Na nĩ ũru mũno, tondũ Gĩkũyũ nĩ tũthũire ruga itũ. Thaa ici wauga sex, tũngiuga gwĩka na andũ monaga Ngai wa kanitha mandũraho ndũrĩ. Ũcio nĩ ingatwo kanitha. Koguo nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, ti ũndũ mũru ona hanini. Na ũndũ ũrĩa ithuothe tũĩ no tũtiendaga gwĩciria nĩ atĩ onawe Ngũgĩ rĩ, ũkĩrĩ product ya sex. Ona niĩ rĩ, Kwanja gũthũkia mũno unprotected. Na niĩ rĩ, ndĩ product ya sex. Na gwitũ kwanza niĩ nĩ niĩ namba 6. Na Ngai nĩ mwega, tondũ acio angĩ me muoyo nginya aciari aitũ. Njugaga ona gwitũ tũgĩciarwo rĩ, gũtakĩrĩ mũraika wokire akĩra mama ũrĩa egwĩka. Nĩwe. Koguo, nĩ ũcio nĩ ũndũ wa kawaida. Ũrĩa tũkuga maya nĩ mahaĩ, ĩyo nĩ thimũ, gĩkĩ nĩ gĩtĩ, nĩguo tũgĩo nĩ kwaria. No tũgeciria atĩ nĩ kwagania tũkwagania ciana, aca. Rĩu rĩ, hena ũndũ ngwenda tũtanambe kwarĩria, ngwenda ũnjĩre maũndũ ma mbere. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũnganĩte na ciana ũgakũmakia, atũkarigwo ici ciana cia matukũ maya nĩ ndũrũ? Rĩu kwanza manjĩtaga CS wa ciana. Koguo mathiĩ maigua kĩũndũ na kũu, nĩ niĩ menyaga mbere ya ĩkinye mĩtandao-inĩ. Koguo tarĩu tamu ĩno ĩrarĩ kuo rĩ, nĩ ndĩiguire ndamaka mũno. Ciana cia ya form 3 gwatuĩka nĩ cia sodomize mũthuri, na mũthuri nĩ akua. Ciana cia form 3? Form 3, form 3. Kũndũ kũngĩ ndathire kwaria na ndikũgweta nĩ kũrĩ, na nĩ ndĩ mũtugo ũcio wa gũkua andũ a kũrĩa ngũthiaga kwaria nĩgetha ngaheo ũhoro. Mũtumia ũmwe akĩnjĩra, "Hey, we nĩwe tũiguaga?" Ngĩmwĩra ĩ. Ngĩkĩmwĩra ngũkĩte gwĩka. Akĩnjĩra ciana cia cukuru ĩyo rĩ, ciana cia grade 2, hĩndĩ ĩyo ciarĩ standard 2, ciana cia Grade standard 2 rĩ, ciatwarirwo thibitarĩ ciana 17, no othe marĩ na gĩcũnũnũ. Ooh, grade 2? 2. Marutĩte Gĩcũnũnũ. kũ? Na reke ngwĩre Ngũgĩ, grade 2 tũingĩ ũngĩrora rĩ, nĩ hĩndĩ tũrenda kũmenya tũkĩigua ta tũtegwĩkĩra thuruarĩ. Ona Blessing akinya grade 2 ta kamũroro ya gũthiaga, tondũ nĩ araigua ũrĩa kũrerwo. Koguo nĩ tũthiaga tũingĩ tũtarĩ na thuruarĩ cukuru. Koguo maruta kũ oho kũu nokuo kamwe ge gũkorwo makĩenjania nao. Wanjũria kĩrĩa ndanĩigua ngamaka handũ hangĩ ngĩthiĩ kwaria. Ndathiĩ kwaria rĩ, na nĩ ũkĩra ndĩmeraga usipeane na ndũgagĩkua. Makĩnyandĩkĩra ciũria. Kana gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nyonaga mami na baba magĩka sex. Koguo ngĩkoria kanyone thutha ũcio, gakĩnjĩra kwao tondũ nĩ mbathia mekĩrĩte rĩ, gatũrĩte karima mbathia-inĩ. Niĩ ũkareka ngende. Na tũbĩ tũbĩ nĩ twaganu nĩ mũndia. Rĩu mũthenya gagekĩra Big G, hĩndĩ ĩyo ciĩtagwo Big G. Hey! Yes. Nao nake baba na mami nĩgetha mehe caiki rĩ, magakĩona pornography. Nako kana rĩ, gakarora gakarora gakona rĩu mami na baba manjie gũ practice. Gakinya nĩko gekaga maũndũ macio. No menya rĩu rĩ, ndũĩ mbathia keritho hatingĩoneka hena ũtheri. Ĩ, hatirĩ ũtheri. Gakinya thukuru gathiĩ rĩ, nĩko karutaga twana tũrĩa tũngĩ mĩtugo. Ngĩmenya nĩ kaba twarie na twarie twanĩrĩire. Rĩu rĩ, ooh, that's so, mau nĩ maũndũ marĩa makũmakĩtie. Macio nĩmo Na no nĩ manini. Nĩmo manjũkĩririe, ona no manini. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ, we are living in a generation andũ matarenda kwĩrwo ũhoro wa ma, atĩ ta rĩu we o toguo. Toguo waiga waria ma ũgatuĩka wĩ mũndũ mwaganu. Ciana citũ ũno kuma cia grade 1, grade 7 nginya grade 8 nĩũrona ta moĩ sex? Kĩrĩa gĩtũmaga manyende rĩ, nĩ kũmahe ũhoro wa ma, tondũ tũtimeraga ũhoro wa ma. Atĩ woria grade cigana? Grade 2, grade 7 na grade 8. Moĩ ciothe. Moĩ ciothe, ona kana ka mĩaka 2, Ngũgĩ rĩ, tondũ nĩ hĩndĩ karemenya rĩ, nĩ kahutagia kĩga gĩako gĩa thiri. Yes, tondũ nĩ hĩndĩ karaiguaga feeling o ũrĩa koyaga kĩndũ gekĩrĩte kanua, nĩ kamenyaga kũhutia na harĩa gakĩigua haiya na hena gacama. Koguo nĩ moĩ, nĩ moĩ. Nĩ moĩ. No menye tũrarera hĩndĩ kwĩna thimũ. Na thimũ ĩno nĩ njega mũno, nĩyo ĩtagwo technology, tondũ technology rĩ, nĩrĩo ũmũthĩ na rũciũ rwitũ, na ciana na mũndũ wothe nĩ endete maũndũ moru. Koguo nĩ mathiaga makagungu "What is sex?" tondũ ndĩkĩaragĩrĩrio, magakĩona maũndũ moru. Na mwana rĩ, e ũrĩa athomaga, mwana onaga agathoma. Ona pornography ndĩkĩrĩ thimũ-inĩ oro ĩno. Ĩĩ, ona nĩ gũthoma athomaga na agathiĩ agathomithia tũrĩa tũngĩ. Koguo nĩ wega tũmenye mahinda maya tũrarera rĩ, kwĩna ũmenyo mũingĩ mũno mũno mũno, no andũ makaga kũmenya. Wanyita ũmenyo na kũmenya. Koguo no nginya tũkorwo twĩrĩte ciana citũ nĩgetha mamenye atĩrĩ, maũndũ marĩa maronire kũrĩa rĩ, no mamarehere mũtino kana no mamarehere mogwati, no ti gũkira. Rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa rĩu aciari matukũ-inĩ maya rĩ? Nĩ tũreretwo matukũ-inĩ marĩa aciari matarenda kwarĩria mwana. Nĩkĩo twĩyũrie atĩrĩrĩ, we wĩ ta mũtarani, tondũ wĩ mũtarani rĩ, mũciari nĩ abatiĩ kwambĩrĩria gũgĩthomithia mwana wake tene ũhoro wĩgiĩ sex? Mũciari we kwanza, mũciari nĩ gĩkũyũ na tũkamwĩta mũrutani. Ndĩmwĩtaga mũciari mũrutani. Mũrutani, Ngũgĩ rĩ, okaga akaruta ũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ciana nĩgetha ĩkĩre kĩndũ kĩngĩ. Na nĩ ũgwati mũno gũtuĩka aciari a thaa ici rĩ matiraria, tondũ ona mami matiaragia. By the way, mami anyonaga ngĩaria kuga, "Ngai no akũrie maũndũ macio." Warutire ndeto ta icio kũ? Rĩu koguo rĩ, aciari aya tũrarĩa thaa ici rĩ, nĩ mekwenda kwaria mũno. Na Ngũgĩ, kwaria ũhoro wa sex nĩ very easy. Ũngĩoya kĩrĩkanĩro kĩa Good News, nĩkĩo kiugĩte, "Do not spend all your energy on sex." Nakĩo nĩkĩo gĩthomagwo nĩ ciana. Ndũkĩmũnengere ĩ, akorwo nĩ ũgwĩtigĩra rĩ, agĩthome. Ũgakĩmwandĩkagĩra verses icio oro mũthenya. Ĩĩ, agagĩthoma. Athoma rĩ, agakũria kĩũria, na tũtũ tũtirũria kĩũria tondũ titũĩ, tũroria kĩũria tũmenye kana nĩ ũgũtũhenia. Koguo no nginya mũciari, we mũreri, wĩtĩkĩre tene gũthoma nĩgetha ũthomithie mwana ũyũ. Yes. Rĩu rĩ, how do you introduce mwana waku? Tondũ matukũ-inĩ ma tũguo rĩiga rĩ, matukũ-inĩ maya ithuĩ tũkĩrerwo rĩ, mũciari nĩ ndarakũgwetagĩra maũndũ macio mothe, we ũrekoraga thĩinĩ wa kĩũndũ. Ĩ kĩũndũ-inĩ rĩu rĩ, we ta mũciari, na aciari nĩo maratwĩrorera, hihi ũngĩmũtara nĩ abatiĩ kwĩra mwana waku atĩ wekona, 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 abatiĩ Ona tutiraga ona. Ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mathaa ti maya, ti marĩa mũndũ eragwo wageithio nĩ wacira nĩ warĩoha. Aca, rĩu nĩ kũmera ũhoro. Na nĩkĩo iguaga ngĩmera usipeane. Na mũciari nĩ arigagwo atĩrĩ, ngwanja kwaria ha na ngwanja kwarĩria ũ? Gaka karonga rĩ, no ũremwo nĩ gũkwarĩria. Ndarehe gaka karonga tondũ nĩ tũiguĩte Nairobi rĩ, kũrĩa gwĩtagwo Kibra, kana ga thukũ 4 gakĩnyitwo kĩa hinya nĩ mũthuri. Na athuri mena thĩna, Ngũgĩ, tondũ mũthuri no anyitaga kĩa hinya mwana, akanyita mũtumia kĩa hinya na agacondomaici mũthuri. No hau tiho tuma. Koguo makanjũria atĩ tũkwaria atĩa kana ka mĩaka 2, Ngũgĩ rĩ, nĩ kĩinaga happy birthday. Blessing nĩ mwaka. Rĩu mwaka ũyũ nĩ ũkiuga akĩina happy birthday. Rĩu Blessing agĩkũra rĩ, ũkũranie nake ũkamwĩra ũhoro mũhũthũ mũno. Njugaga atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, ciana ciathiĩ cukuru cikĩina, tũine kĩongo, tũinaga na Gĩthũngũ. Kĩongo. Head, head, shoulder, shoulder, aha. Kũu kũngĩ tũthiaga Tugaga knee. Tũtegera kũu nĩkĩ? Bũrũri ũyũ wothe Wa ũtigĩra ũ? Exactly. Bũrũri ũyũ wothe twaũtigĩra ũ? Na ciana rĩ, nĩ ciendete handũ hena itherũ na handũ hena gĩkeno, jokes and fun nĩ ciendete. Koguo rĩ, na ndĩmwĩrire niĩ nĩ kũrutwo nĩ Roho Mũtheru, nĩ ũhoro ũkwanjia haraihu mũno, tondũ warehe kwaria ũhoro wa sex rĩ, mwana nĩ egwĩtigĩra. Koguo ũkwanjia kũmera kuma kĩongo ũikũrũkĩte. Nĩ ũkũhutia maku, hutia maitho. Maitho. Maitho, hutia matũ. Matũ. Hutia maniũrũ. Maniũrũ. Hutia kanua. Kanua. Hutia ngoro. Hutia ngoro. Hutia nyondo. Hutia nyondo. Hutia ngonyo, hutia Hutia mũkonyo. mũkonyo. Hutia kũndũ, hutia thutha, hutia magũrũ, hutia moko. Hutia moko. Na ngothi. Na ngothi. Rĩu mwana wothe rĩ, akamenya indo icio ciothe rĩ, nĩ ciake. Nĩ ũramwĩra na rĩtwa? Eh, ah. Nĩ ũkũhutia i? Ĩĩ. Twende. Ĩĩ. Macho yangu, Macho yangu, masikio yangu, masikio yangu, mapua yangu, mapua yangu, mdomo yangu, mdomo yangu, matiti yangu, matiti yangu, roho yangu, roho yangu, kitovu yangu, kitovu yangu, mbere yangu, mbere yangu, nyuma yangu, nyuma yangu. Na ũkahutia nyuma yangu. Nyuma yangu, Ehe. miguu yangu, miguu yangu, mikono yangu, mikono yangu, ngozi yangu, ngozi yangu isitumiwe vibaya isitumiwe vibaya katika jina katika jina la Yesu. ya Yesu. Ndĩrakwĩra Ngũgĩ, kana ka mĩaka 2 kanyonaga gakauga rwĩmbo rũu ta poetry, no karemwo nĩ gũbuatania, no nĩ kuga macho yangu, tondũ rwĩmbo nĩ Na nowe rũingĩraga. kũgweta matitia. Ĩni na matiti na kaga kũgweta ũkahutia maku, tondũ tuonaga tũgathoma matiti akĩrĩ irio cia ciana, tiga ithuĩ twĩ ciana nĩ kũhumbĩra. Ona maandĩko ma Ngai rĩ, makiugĩte ũhoro wa matiti, maugĩte atĩrĩrĩ, twĩna kairĩtu ka maitũ na gatiumĩtie nyondo, tũgageka atĩa gakinya gakwarĩrio nĩ arũme? Maandĩko. Maandĩko, rwĩmbo rwa Suleiman 8:8 nĩguo riugĩte. Koguo mũciari rĩ, wanjie kũrehe itherũ. Warehe itherũ rĩ, mwakinya harĩa private party rĩ, ũrie mwana wĩna swali, no ndekwamba gũkũria tondũ ndekũrigwo kaĩ mami wanyu akĩ, no nĩ egũthiĩ ũguo amenye na akũrie kĩũria, na agũkũria kĩũria rĩ, ta rĩu ira kĩanio gĩekwo kĩa grade 6 rĩ, maraugire kwĩna kana ka grade 6 karaciarire. Mũciari wothe Grade 6. Ĩ, grade 6. Mũciari wothe nĩ nĩ kuoya ũhoro ũcio na kinyi nĩgetha ere mwana atĩ mwana aciaragwo atĩa. Nĩ abatiĩ Nĩ kũmũtarĩria. agĩrĩirwo kũmũtarĩria biũ, ona magĩkaga science. Njĩrĩga kũigua rũgano akĩra atĩrĩrĩ, atĩ kana kerirwo atĩ nĩ mamu wao rĩ, atĩ ũngĩkahutio nyondo rĩ, hũthĩre kiugo kĩu. Ĩ, nĩ No ahe rũtha. Kĩandĩkĩtwo Ĩ, kĩrĩkanĩro-inĩ. Ũngĩkahutio nyondo rĩ, ũkaiga don't, atĩ ũngĩkahutio na gũkũ tũraiga mbere rĩ, ũkaiga stop. Rĩu rĩ, mwanake rĩ, atĩ okire akĩhutia nyondo na akĩhutia kĩrĩa, Don't stop. akiuga don't stop. Ona he kangĩ kerĩtwo, kairĩtu kerĩtwo atĩrĩrĩ, na ndũkanae ũkareka kamwana kone thuruarĩ yaku, na kwarĩ season ya mbera, nĩũĩ mbera iria ciciaraga mũtĩ igũrũ, na kana kerĩtwo ndũkanae wĩka atĩa? Ndũkanareke mwanake one thuruarĩ. Koguo kĩandutire thuruarĩ akĩhamba mũtĩ, nacio njamba-rĩ Nĩ irora. no kuona bũrũri ũrĩa wa thayũ. Tũgwĩka Koguo rĩ, atĩa? Tũkwaria carũrũkũ, tũkwaria ũhoro wa ma. Tũtikwĩrwo nĩ twagana. Twakĩagana, Ngũgĩ, na nĩguo kwagĩrĩire. Na no maragĩa mahuo no tũkiuge Reke nĩ reke twagana. twĩre ngũria atĩrĩ, gĩtheri rĩ, ũngĩgĩta atĩa? O Gĩtheri. gĩtheri gĩtiguo? Ĩ, gĩtheri. O gĩtheri kana mũtu no mũtu. No mũtu, Koguo sure. nĩ kũmera biũ, na tũramera nĩgetha wa maũndũ marĩa matatũ tũramahe ũmenyo, tũkamahe fact ũrĩa kũhana, na tũkamahe warning. Tau tũiga atĩrĩrĩ, kwĩna mũkingo mũingĩ mũno thĩinĩ wa mĩaka ĩno 19, 13 na 19, nĩo adolescent, nĩ hau nĩho mũkingo wĩ mũingĩ. Twakĩaga kũmarĩria rĩ, na already nĩ sexually active rĩ, megwĩka atĩa? Megũthiĩ kũ experiment. Okay, nĩke ngũrie kĩũria kĩngĩ. Njũria. One of the cases iria cikoretwo ci ona ngĩtũngana nacio rĩ, ũraigua ciana irasodomizwo kana ikanyitwo kĩhinya nĩ andũ, nĩ relatives. Nĩo matuĩkĩte victims. Rĩu twĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta mũciari, hĩndĩ ndĩrarera mwana rĩ, batiĩ gũkorwo ndĩ open kũrĩ we atĩa, nĩgetha atĩ tondũ andũ aingĩ mũno mera atĩ niĩ ndiahotire kwĩra mami, nĩ ndaiguire ũru. Tũgwĩka atĩa? Ĩyo ya sodomy nĩ ndaimono njũru mũno na nĩ yũkĩte mũno, na reke ngwĩre Ngũgĩ, waganu rĩ, ũkũraga nĩ kwaga kumbũranio. Tuona twahumbĩra rĩ, nĩho ũkũraga. Na mũciari acoke emenye tau mwana e mũciĩ 60 days rĩ, no nginya amũkuhĩrĩrie mũno, na nĩkĩo nguga njuge atĩ tũgĩe na connection. Kiugo connection na Gĩkũyũ ndiramenya nĩ kĩrĩkũ. Tũgĩe na connection na ciana ici. Kũingĩrana. Tũingĩrane na ciana ici. Tũingĩrana na ciana ici rĩ, rĩu tũcoke tũmakanie. Tũmakanagia mbere ya kũingĩrana. Rĩu wona wamũkania, nĩyo ĩtagwo correction. Wamũkania mbere ya mũingĩrane rĩ, mwana ũyũ akora. Koguo mũciari no nginya ũtuĩke mũrata wa mbere wa mwana ũyũ, ũgoka kiwango kia mwana kia ũrata, no ũrĩ o mũciari, nĩgetha ũkamũguide, ũkamwĩra o ũrĩa tugire nyuma yangu, ũkamwĩra gũtirĩ mũndũ, ona thoguo, ona brother, ona ũ wagĩrĩirwo nĩ kũnyita kĩga gĩaku gĩa thiri kĩrĩkũ o gĩothe, na nyito rĩ, oke ũige. Na ciana nĩ ciĩtigĩrĩte, they have fear. Koguo nĩ ũkamwĩra he Ngũgĩ handũ hangĩ ndĩroigire, ke njuge ũmũthĩ ndĩroigire atĩrĩrĩ, ĩtagwo itina. Itina rĩ, ti irima ya rĩna maco, nĩgetha mwana akamenya ũrĩa rĩũmbĩtwo, atĩ kĩndũ gĩothe kĩingĩra kũu rĩ, nĩ ekũ break na break rĩ. To mwĩrĩ wake wa break, ona hakiri ciake rĩ, nĩ cianyitwo mateka. Ciana ciheo ũmenyo, ciĩrwo carũrũkũ. Na ũrĩa ndĩmeraga, ũkĩambia kwaria mwana rĩ, ĩta kana gaku, ũkoria atĩrĩrĩ, "We wĩ kairĩtu nĩkĩ?" Kaingĩ manjĩraga atĩ ndĩ kairĩtu tondũ nĩguo Ngai anyũmbire, no nĩ kairĩtu tondũ kĩga gĩake gĩa thiri nĩ gĩa kairĩtu. Nĩ ũbatiĩ kũmwĩra ũguo. Nĩ ndĩmeraga kĩga gĩaku kĩa thiri nĩ gĩa kairĩtu, koguo nĩgetha kamwanake gagakũra akĩmenyaga atĩ niĩ ndĩ mwanake tondũ ndĩna mũtĩ, na niĩ ndĩ mũirĩtu tondũ nĩ nguĩte kairĩtu. Magakũra mamenyete ũguo, nĩgetha mangĩgoka gũtukanĩrwo rĩ, nĩ makaririkana mami nĩ anjĩrire, na mami nĩwe mũrutani wa mbere. Mwarimũ athiaga o gũkũria kĩrĩa mũciari ararutĩte. Na mũtumia maitũ etagwo maitũ. Maitũ, ĩni, maitũ tũkameheana biũ. Koguo warĩrie mwana waku, mũtwane nake ikinya gwa ikinya. Ikinya gwa ikinya, ikinya gwa ikinya, na ũkamũria ciũria. Aciari tu pretend tukaiga ciana ici itiũĩ. Ũcio nĩ mũciari mũhetũke nĩ mahinda. Moĩ ciothe, mo gũtirĩ ũndũ matoĩ. Kairĩtu kamwe kanjĩrire atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo na karĩ standard, karĩ grade 2 3, gakĩra mamu wao Jewel, etegetagwo Jewel, "Mam, mtoto anatokeanga wapi?" Mamu wao agĩkera, "Si unaenda hospitali unapasuliwa?" Hapana, gakĩmwĩra hapana. Mamu wao ndarekire kwĩrwo erio enda kwa Princess Kalila ukaambiwe. Ngĩkoria, gakĩnjĩra atĩ cianatokeanga na kule chini. Nĩ moĩ, gũtirĩ ũndũ matoĩ. Moragia mũciari nĩgetha mone kana mũciari nĩ ekũmahitha. Nĩ gũcaria maracaria kwarĩrio. Koguo wona mwana akũria kĩũria, aria na warie ma. Yes. Rĩu rĩ, matukũ-inĩ maya twĩna ciana o ũguo tũraiga, ciana cia matukũ maya nĩ ciana ci ciana ci chap chap na cirahota gũkorwo cikĩaria maũndũ maho. Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ no aheana case ĩno ya ciana nginya atĩ mwana e grade 2 na grade 2 na grade 3 na grade 4 atĩ nĩ atuĩkĩte ngĩ. Nĩũĩ. Nĩ tũnganĩte na maũndũ ta macio? Nditũnganĩte na tũtũ tũnini twĩngĩ, no nĩ tũnganĩte na tũtũ tũnini twana sodomaicwo. Gatirĩ karatuĩka kana sodomaicwo, na kaingĩ masodomaicagwo nĩ arĩa me hakuhĩ nao. Nĩ ndũnganĩte nacio. Koguo ũrĩa tũgũkorwo twĩkĩte rĩ, nĩ kwaria mbere. Mũgĩ eragwo nĩ kĩ? Nĩ mũtare. Exactly. Koguo tũkorwo twarĩtie mbere, nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩkora mwana ũyũ rĩ, gĩkamũkora emũharĩrĩrie. Thaa ici nĩ hĩndĩ ya marua, na irĩtu matiruagithio. By the way, irĩtu nĩ matiruithagio, njugaga nĩ kũrũithio mararũithio. Rĩu hĩndĩ ya marua magĩthiĩ rĩ, ũyũ ũkaga kũrũgama nawe etagwo mũtiri. Mwana ũyũ rĩ, agĩtuĩka nĩ egũtirwo nĩ ithe mũnini. Atuĩka nĩ egũtirwo nĩ ithe mũnini rĩ, na makĩinũka kwao na ithe mũnini, koguo megũkoma hamwe. Akĩrĩ mũtiri, ithe mũnini akĩmwĩra atĩrĩ, nĩgetha gũkũ kũhore rĩ, no nginya ngakũingĩra na thutha. Mwana akĩingĩrwo na thutha nĩ ithe Ahone na mũnini. Ihenya. Nĩgetha ahone na ihenya. Aingĩrwo na thutha nĩ ithe mũnini rĩ, ndegũkĩhona na ihenya, no akĩhonire. Mwana ũcio akinya form 3 rĩ, akinya form 3, ithe mũnini okaga agakĩmwĩta, tondũ nĩ ithe mũnini na nĩ mũtirani rĩ, baba agakĩmũhe mwana, ona akagĩra mwana cukuru. Mwana agĩkinya handũ akĩnyua drugs. Akĩũrio nĩkĩ, akiuga ndikuga, akiuga no njĩrire mũndũ ũtarĩ wa family. Agĩthiĩ akiuga, "Baba rĩ, anjĩkire ũũ ndagimara ndarua." Koguo nĩ wega tũmenye atĩ nĩ kũingĩrio maingĩragio, nĩ kũingĩrio maingĩragio. Tũu twa grade 4, grade 2 rĩ, tũtiramenya kana nĩ tũngĩ, nĩ kũingĩrio tũraingĩrio, tũreciria nĩ mũthako. Ciana ngũgĩ rĩ, ciĩ full time job ĩtagwo ithako, F U double L, no tũgĩaga kũmamenyerera rĩ, ĩtuĩkaga full ĩrĩa ũrimũ. Koguo nĩ wega tũkorwo hamwe hakuhĩ nao. Ona maandĩko ma Ngai mũgĩte atĩrĩrĩ, ciana rĩ, nĩ ciendete gwĩka maũndũ ma ũrimũ ĩndĩ rũthanju. Koguo nĩ wega tũkũrire ciana ici na rũthanju rũrũ, to nginya rũkorwo nĩ kĩboko. Kwaria nao, na tũkĩaria rĩ, tũtikarie kũmaingata, tũraria kũmarehe hakuhĩ nĩ ithuĩ, nĩgetha tũmarute ũrimũ. Yes. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ũtũnganĩte na maũndũ maingĩ mũno, tondũ ciana ici nĩwe cikoragwo cikĩhĩũho, na nĩ njũĩ nĩyo passion yaku, nĩyo calling yaku. Ũngĩtara mũciari wa matukũ-inĩ maya, especially twambĩrĩrie na mũciari wa mũtumia, ũngĩmũtara atĩa? Ah, na nĩ wega mũciari wa mũtumia, tondũ mĩciĩ mĩingĩ rĩu nĩ mũciari wa atumia ekuo. Baba nĩ oimagarire agĩthiĩ. Tũthiaga gwetha indo. Kana mũgakora kũngĩ kwĩna aciari ega gũkĩra rĩa mbere. Ah, mũciari ngũkũhe ci igĩrĩ inya na ingĩ ici inya. Ĩyo ndakwĩra, connect, correct, communicate, to correspond together. Ĩyo nyite wega. Rĩu mũciari wa mũtumia rĩ, nderwo ngwarĩrie, ngũtare, ngwĩre atĩrĩrĩ, ũrere mwana wĩ committed. Mwana wĩ committed na ũma, na mwana ũcio ndangĩtuĩka committed na ũma angĩkorwo we ndũrĩ na ũma. Koguo no nginya nawe ũkorwo wĩ committed na ũma. Warera mwana committed rĩ, mũcoke mũ connect nake. Tũcoke ngũgĩ tũrere ciana ciĩ courageous, atĩ gaka no koige no goka gwĩtwo mathiĩ mageke maũndũ rĩ, she has the courage to say no. Hau ũkũmũta ũgũkorwo courageous nĩ atĩa? Gũkuonia. She has the courage to say no. Akona courage ya gũ say no rĩ, ũcoke ũmũrere na confidence, to be confident in herself. Egũkwĩra kũmenya atĩa? Egũkwĩra kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndiũranagwo na maandĩko ma Ngai. Maandĩko ma Ngai mũgĩte atĩrĩrĩ, "Enenda na wenye hekima, nawe utakuwa mwenye hekima, bali rafiki wa pumbavu ataumia." Koguo nigetha akorwo e confident rĩ, ũgũkorwo ũmũrerete ũkamwonia we wĩ mũgima na to nginya ũrũmĩrĩre arata aku ũrĩa mareka, onawe rĩ, you have the power to influence them. Ũcoke ũmwĩre atĩrĩ, gwĩka maũndũ moru rĩ, matikuongagĩrĩra baida. Kĩrĩa mekaga rĩ, nĩ gũkũragĩra mũtũrĩre waku. Kiugo gĩtagwo friends, arata nĩguo metagwo na Gĩthũngũ. Ngũgĩ, ũngĩrora kiugo friends harĩa mũico rĩ, ndĩrathoma eds. Eds. Ĩĩ, nĩ gwetha mwana ũyũ akamenya atĩrĩ, oh, friends eds na friends no magũtware mũico nanyita. Koguo nĩgetha mwana akamenya o tene, mũciari ũmũrute wega atĩ no uge no, na no is a full answer, na ũkamwĩra to nginya athome na rĩake. Mũthũngũ atwĩrie atĩrĩ, "Experience is the best teacher." Rĩu nawe mũciari nĩ ũkwenda kũmũruta, ũmwĩre atĩ ti experience in everything, yes. Nake mũciari wa mũndũrũme, arũme rĩu nĩ twakorirwo twĩ absent fathers. Ũcio ũngĩmũtara atĩ absent fathers? Mũciari mũthuri woi, ngũgũthaitha ũcoke mũciĩ wĩiganĩre. Reke njarie njuge atĩ gũtirĩ kĩa ngoroba. Mũtumia wothe, ona ũrĩa mũceke rĩ, na ũrĩa mũtungutani rĩ, nĩ kĩhanaine. Koguo mũciari mwanake, wĩmenye nĩgetha ũcoke mũciĩ. Na njuge atĩrĩ, mũciari mũthuri, ciana ititeagwo. Harĩa wahetũkĩire rĩ, no kĩhura mbegũ, ririkanaga hau hena mbegũ yaku. Onakorwo mũtumia nĩararega ũteithie mwana rĩ, tũma mbeca, citikũregwo. Na ũcoke ũmenye wĩ father, na father rĩ, nĩwe priest wa mũciĩ wake, nĩwe kwaria blessing cia mũciĩ ũcio wake, na nĩwe ũkuire ciana kĩrathimo. Koguo mũthuri, akorwo nĩ waciarie tũtano rĩ, thiĩ ũtũmathe nĩgetha ũtuonie njĩra. Wakorwo ndũĩ njĩra nawe rĩ, wonio nĩ mũndũ ũngĩ. Na mũciari mũndũ mũrũme rĩ, wĩna influence nene mũno gwĩ ciana ciaku, tondũ kana kĩiguaga mena baba wao, baba yetu ni bansu, gakĩigua nĩ gakinyĩte. Koguo tũcoke mũciĩ, tũrere ciana citũ, mũndũ aiganĩre kũrĩa arĩ, yes. Ndenda rĩu ũcoke wĩre mũciari atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twarĩria mũciari na nĩ twarĩria ithe na nyina, ta mere ciana ciao ũrĩa ihana, tondũ no korwo maraiga ĩhĩ twana tũtũ akorwo na akahorerie ũguo hwaĩ-inĩ. Na ũguo tũraiga Catherine nĩwe ũtindaga na ciana ici, nĩ mwarimũ wa Sunday school. Reke ndĩmarĩrie na njĩra ya guoya na njĩra ya ũma, tondũ ũnyitani wa kĩa hinya rĩ, nĩ ũingĩhĩte mũno makĩria rĩu thaa ici nĩ ũndũ wa mũkingo naguo ũingĩhĩte. Makehenia atĩ wanyita kairĩtu ga virgin, mũkingo nĩ ũgũthira. Koguo nĩ wega tũmenye ciana citũ rĩ, already nĩ ciranyitwo kĩa hinya. Magacoka rĩu me cukuru rĩ, nĩ makomaga na airĩtu arĩa angĩ. Ĩ ndeiguire nginya kwĩna ciana cia class thĩ irakomania. Moka mũciĩ rĩ, ndĩmwaragia kana matigaga roho ũcio maũcuria harĩa ngĩti-inĩ, makoya makĩingĩra. Koguo moka mũciĩ rĩ, nĩo mathomithagia ciana ici nini ũhoro wa homosexuality. Ĩni tondũ ĩkorwo cukuru nĩ arakoma na Kamau rĩ, oka mũciĩ rĩ, ndegũkoma na Kĩmani wao. Koguo nĩ wega ũmenye ciana rĩ, nĩ ciathũkire mũno. Na ĩngĩ nacio rĩ, nĩ kũruta mahu. Airĩtu nĩ marutire mahu mũno na makĩnyua ndawa cia family planning. Mũciari agatukanĩrwo, agecia tondũ ndikwenda kana gakwa kagĩe ihu, agateng'era chemist, agathecithia mwana cindano ya mĩaka igana, akamũtua ciĩrũnde, akamũtua highway. Koguo ũguo nĩguo ciana ihana. Ũcoke mũciari rĩ, ũrore wagũra cucumber ciaku kana nĩ cirathira. Ĩna kana karati cigathira handũ ũracihũthĩra. Tondũ ũhoro ũrĩa wa masturbation rĩ, nĩ ũkĩte mũno mũciĩ. Mokaga makaruta indo icio fridge, magekaga nacio. Nawe mũciari rĩ, Kaiguaga wĩkanie. Makiuga mbu ũtukũ. Wĩkanie nĩ ũrauga mbu, ĩ tondũ wakorwo nĩ ũrauga mbu rĩ, miugĩre thĩinĩ rungu wa mattress. Ũkaiga muto haha, handũ haku mũkenya ta karanja, ũgathekera thĩinĩ, tondũ tũtũ twana nĩ tũgĩ mũno. No wanaigua gũkĩrwo kana kĩire ka vibrator ka nyina, ka vibrator ĩgagwĩkaga atĩ gathiĩ cukuru nako gagĩka atĩ ciana ciothe makĩa mũkingo. Ona niĩ mwenyewe, mũtumia arĩ mũrwaru e kũrĩa bũrũri wa nja, cũcũ akĩinũkio. Cũcũ ainũkio rĩ, akĩrwara o kũrwara na agĩkua, na nĩ sorry nĩ kũmũgweta. Akua rĩ, arohurũka ũhoro, mĩrigo yake ndĩakĩmumire thutha, magĩkena mũno, makĩnjĩra, "Wakaria, ndũke tũhingũre indo cia cũcũ." Ngĩmera, "We, niĩ ndĩ ya famĩlĩ yanyu, hingũrai." Makorire kamũthuri, makorire kĩga kĩa mũthuri na ciana nĩ cigũkĩte kũrora nĩkĩ cũcũ arokĩte atĩa. Arokĩte. Arohete. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũconoraga mũndũ mũno. Koguo mbere ya tũconoke rĩ, tũkorwo twarĩtie nĩgetha tũkamenya, nĩgetha ciana cikamenya atĩrĩrĩ, mũciari ti maũndũ mothe makobagio, tondũ wona wakobia waganu rĩ, ũtuĩkaga mwaganu, na marĩa wekirwo rĩ, ndũgeke mũndũ ũngĩ ũguo, tondũ wona wathiĩ wĩka mũndũ ũngĩ ũguo rĩ, nawe watuĩka agent wa ngoma. Tondũ gĩthũngũ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, behind every evil act there's a demon. Koguo ndũgathiĩ gũcambaca, ũrie ũteithio. Mũciari, mwana waku nĩ arokire na nĩ ndakwĩra ũrĩa ciana cihana, ũgwĩka atĩa? Nake Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, ndakũhe ndakũhoya ũkorwo na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na ũhoreri ta ndutura. Mũciari, rĩrĩa ciana ciĩ mũciĩ rĩ, thiaga na kũu rungu wa marĩrĩ, ũgaspy, ũkamenya nĩkĩĩ kareka, na ndũgakunye to kuonete rĩrĩa mũrathambire mũra connect rĩ, ikia kaũndũ nĩgetha kamenye. Yes. Okay, nĩ ũtaraga ciana, nĩ wĩtagwo ciana ũkahota gũcitara? Ah, mũno mũno. Niĩ nditaraga ũmwe. Ndigagwo ngũmwĩra atĩa, njĩtagwo mangurubu, ndetwo mangurubu kũmwe. Nguge nĩ ndamakire mũno tondũ nĩ mekaga niĩ njaragia kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya 4 nĩgetha tũrĩkie wega. Ciana icio nĩ ciandĩkire ciũria nyingĩ mũno na makiuga, na nĩ ciana cia class 6 na 7 and 8, nĩ maronana kĩmwĩrĩ na nĩ marahũthĩra P2. Ũima. Acio makĩnjĩra, "Catherine, tiga nĩ ũndũ tuma gũkũ ũkĩoya ciũria rĩ, tũngĩciria ũkĩe na ciũria ciaku." Koguo nĩ ndĩmataraga wega mũno na makamenya ũrĩa mareka rĩ, to nginya meke guo, makamenya ũguo nĩ ũru, tondũ thuti rĩ, ti ruo, na gũtirĩ mũndũ ũkuaga nĩ thuti, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩtuthũka. Koguo nĩ ndĩmataragĩria mũno, na ndiaragĩria tu o ciana, njaragĩria nginya aciari na ngarĩria nginya couples, nĩgetha tũkũranie wega mũno. Rĩtana rĩakwa mũtũrĩre-inĩ rĩ, nĩ kwĩra ciana citũ cimenye, tigane kuga woi na arĩ korwo nĩ ndoĩ nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ Ngai, nĩgetha njũhĩgithie ciana citũ kũhũthĩra mandĩko, nĩgetha makinye rũciũ, tondũ ciana nĩcio rũciũ rwitũ na no ũmũthĩ witũ. Yes. Ndenda tũrĩkĩrie, tondũ topic ĩyo ĩngĩ tũkũhandũ nĩ rĩrĩ, tũgwĩka atĩa na ciana tondũ nĩ cioka mũciĩ? Nĩguo. No nĩ ndenda tũrĩkĩrĩrie na wĩre mwĩroreri witũ, hihi angĩenda gũkuona, angĩkuona atĩa, angĩgũkinyĩra kũ, ũkoragwo kũ na wĩkaga atĩa? Nĩ ũrĩ TikTok? Njambe ngũrie. Nĩ ndĩ TikTok. Kũu nĩkuo ndĩmeraga. Ona nĩ njĩkĩte TikTok ũmũthĩ ona ira, tondũ rĩtana rĩakwa nĩ rĩa ciana na kũu nĩkuo makoragwo. My first born etagwo Joy, nĩwe wanjĩrire, "Mam, si uende TikTok na huko ndio wateja wako wako." Koguo ndĩ TikTok. TikTok ĩmwe nĩ rĩtwa rĩakwa, Catherine Karira. Ĩyo ĩngĩ nayo nĩ namba yakwa, na nĩ ngũheana namba yakwa. Ndĩkuo mũno YouTube, ndĩkuo na Facebook. Mwĩtaga Ndĩkuo. atĩa kũu guothe? Twĩkaga atĩa kũu guothe? Wĩtaga atĩa? Oh, ndĩtaga Catherine Karira. Niĩ ndirĩ rĩtwa rĩngĩ o tiga o Catherine Karira, na Karira nĩ mũthuri wakwa. Ĩni. Catherine Karira YouTube, Yes. Catherine Karira Facebook, Catherine Karira TikTok. Nayo TikTok ĩngĩ nĩ namba yakwa ya thimũ. Okay, tuhe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩenda gũkinya no agũkinyĩre. 0722 71 95 41, 0722 71 95 41 kana 63 mũico wake na base ya gwakwa, Mr. Karira. Rĩu rĩ, angĩkorwo wĩ hau ũguo na rĩngĩ tũndiraga na andũ individuals, na rĩngĩ no wende hena mũciari ũrakwĩrora akaiga arĩ korwo no nyone mũtumia ũrĩa, no nyende arĩrie mwana wakwa, no ũtuĩke available? Mwana waku, by the way, Karanja rĩ, nĩ niĩ ndĩ mentor, nĩ kũnyita mũnyitaga mũtarani. Mentor rĩ, ndimenyaga nĩ mwonereria. Mwonereria rĩ, ndaragĩria mwana ũmwe, tondũ nĩ ngũria mwana kĩũria arigwo kaĩ mami aronia ndĩ ndĩ mũno. Koguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ngatha twana twa njirani. Ĩĩ, na kurubu, nĩgetha ndoka ndĩhote kũmĩgũtha yothe, tondũ mwana Nĩgetha ngũthĩre waku. Ngũthĩre waku wega hau, tondũ nĩ egũkũmena na nĩ ekũra. Na nĩmenya thaa ici moragia ingĩrwo nyume thiĩ. Koguo nyendaga gakurubu ndekũmenya nĩ wanjĩrĩte, ngakĩmũgũtha wega. Yes. Namba yaku ya thimũ nĩ watũhe? Reke ndĩmahe o rĩngĩ. Ĩni. 0722 71 95 41, 0722 71 95 41. Kana hau mũico 63 ya Mr. Karira. Yes. Thank you, mũrori wakwa. Ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua Catherine nĩ mũtarani wa bata mũno, na tũgũkorwo twĩ nake mahinda maingĩ mũno nĩgetha akorwo agĩtũtara, especially nĩgetha ciana citũ, na no mũtarani wa ihiko, maũndũ macio mothe nĩ akoragwo agĩtũtara. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũgĩtũria ciũria nyingĩ. Rĩu nĩ twamũhe namba ya Catherine Karira, mwĩtĩkĩre kũmũhũrĩra mũrie ũgũikara atĩa na mwana waku na maũndũ maku megũkorwo me mega. And that topic ya nĩ watũruta wega, ndenda gũkũhe chance ũrĩkĩrĩrie atĩrĩrĩ. Ĩno topic tũkugaga atĩrĩrĩ, how to introduce sex to your children. Haya. Rĩkĩrĩria. We nĩwe rĩu, we nĩwe child yakwa. Ĩni. Haya, twende. Ĩni. Macho yangu. Macho yangu. Mapua yangu. Mapua yangu. Masikio yangu. Masikio yangu. Mdomo yangu. Mdomo yangu. Matiti yangu. Matiti yangu. Roho yangu. Roho yangu. Kitovu yangu. Kitofu yangu. Mbere yangu. Mbere yangu. Nyuma yangu. Nyuma yangu. Miguu yangu. Miguu yangu. Mikono yangu. Mikono yangu. Ngozi yangu. Ngozi yangu. Isitumiwe. Isitumiwe. Vibaya. Vibaya. Katika jina. Katika jina la Yesu. La Yesu. Amen. Nĩ manyita rĩu. Nĩmanyita. Thank you so much, asante sana. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. Cietagwo Catherine Karira. Nĩ tukenete mũno. Thank you, God bless you. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na twĩtĩkĩre kũmũhũrĩra, twĩkĩre kũhe feedback yake, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩ subscribe, thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ share, thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩ like. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. See you next time.